Mheshimiwa President William Ruto ni akoretwo ena thabarĩ ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere kũrĩa mwena wa Nyanza, kũndũ kũrĩa arakenererwo na agakorwo etereirwo na njĩra nene makĩria. Atongoria a mwena ũcio gũkorwo makĩonania, onake president mwenyewe akĩonania atĩ rĩrĩ ĩno ti ngwatanĩro ona ũnyitanĩri wa kahinda o gaka, nĩ ũnyitanĩri na ngwatanĩro yahota gũkorwo ĩgĩthiĩ gwa kahinda karaihu. Ajagwa joga na Kisija icera mũtongoria wa bũrũri mũthenya wa ira kũrĩa gĩtarũ kĩa Nyanza nĩ kĩonereria atĩ nĩ arakorwo akĩyũkio na njĩra nene. Ririkana mwena wa thirikari mũno thirikari ya Kenya Kwanza nĩ ĩrutĩire gũkorwo ĩkĩra campaign mũrutagwo Raila Odinga kũrĩa AUC Commission, nĩ gwakorwo kĩrĩa gĩtura kũrĩa thĩinĩ wa AU kana kũrĩa AU, na ikinya rĩrĩ Njũgũwa Njoroge rĩa president kũnyita mbaru mũndũ ũtagwo Odinga nĩ ikinya rĩgũkorwo rĩkĩmũteithia na njĩra nene. Either Odinga ayũkie gĩturwa gĩkĩ kĩa AU kana age president nĩ gũkorwo na agetha na njĩra nene ũhoro wĩgĩmaine na ũteti wa kũrĩa gĩcigo-inĩ kĩa kũrĩa Nyanza. Ririkana president Dr. William Ruto nĩ akoragwo na thiritũ nene mũno na andũ kuma kũrĩa mwena wa Nyanza. Ririkana 2008 nĩ arũire mbara nene mũno makĩria hĩndĩ ĩrĩa Raila Odinga aroma gĩturwa kĩa president, na arũire mbara ĩyo ta mbara yake, na mũthenya ũyũ nĩguo akĩririkania andũ kũrĩa mwena wa Nyanza, niĩ na mũndũ ũtagwo Baba tumanĩtie haraya. Na ũgĩthikĩrĩria mĩario ya Junet Mohamed mũthenya wa ira augire no tunegete badi watunegere mũndũ wĩtagwo Opiyo Wandayi, na rĩu Baba ayũkia gĩturwa kũrĩa AU nĩ tũkwambia thiritũ njerũ, nĩ tũkwambia mĩario nĩ ĩgũcenjia na Njũgũwa Njoroge na Kisija maũndũ macenjagia. Na gĩkĩ kĩambĩrĩria kĩega ya kuonania atĩ president nĩ arageria gwetha kĩndũ gĩtagwo ũnyiti mbaru kũrĩa gĩtarũ-inĩ kĩa Nyanza. Mũndũ wĩtagwo Kisija. Thengiũ mũno mũndũ gwĩtwo mũkuhĩ na Njũgũwa Njoroge. Icera rĩa president mũthenya wa ira nĩ kĩonereria kĩega atĩ thĩinĩ wa kĩharo kĩa ũteti gũtirĩ ũthũ wa gũtũra, na nĩ ũkũririkana president athurwo nĩ athire icera kũrĩa mwena wa Kisumu ona hĩndĩ ya campaign na akĩhũrwo na mahiga na kũrĩa matamũheire nginya kanya ga gũkorwo akĩaria. No mũthenya wa ira turonire mbica ngũrani meyumĩrĩtie, makiri ma andũ meyumĩrĩtie bara magĩthiĩ kũmũkũngũĩra, na ũũ nĩ kuonania atĩ thirikari gũkorwo ĩnyitĩte mũndũ ũgwĩtwo Baba na ũrĩa ũnyitagwo gĩcigo-inĩ gĩkĩ mbaru na njĩra nene mũno makĩria, nĩ kuonania atĩ president nĩ ahota gũcokia ndũgũ ĩrĩa yarĩ ho gatene rĩrĩa marĩ thiritũ na mũndũ ũgwĩtwo Raila Amolo Odinga. No nĩ kuonia bũrũri atĩ mũndũ ũgwĩtwo president thabarĩ yake ya kwambia kwĩyarĩra thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ nĩ ambia kwĩhanda na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Either ũguo agweta Baba arĩ gĩtĩ gĩkĩ kana age kũrĩa, nĩ egũkorwo agethete oro kĩndũ thĩinĩ wa icera rĩrĩ. Na nĩ ngwĩtĩkania na inyuĩ nĩ atĩ nĩ ĩrĩa mũthũngũ augaga president nĩ athondekete inroad na kũhota kũingĩra mwena wa Nyanza, na ndanegũmĩra na njĩra nene makĩria. Ũcio nĩguo ũndũ wa kũmakania. Nĩ kũrĩa andũ mathiaga na mabarabara, mathiĩ na barabara nĩo tũkũrĩa makageria gũkorwo makĩgucĩrĩria andũ, no ũkona nĩ kũraritũha makĩria. President nĩ arahotire kũingĩra na kũhutia ngoro cia andũ a Luo Nyanza, Kengwete Luo Nyanza, tondũ wa iturwa icio araneanire, ona ningĩ kũrehe Baba thĩinĩ wa thirikari makaigua ti therũ kũna me thĩinĩ wa thirikari. Na ndĩraringithanagia ndeto ĩno na ngwatanĩro na handshake ya President Uhuru Muigai wa Kenyatta na Mheshimiwa Raila Odinga. Ona angĩkorwo nĩ yateithĩrĩirie Mheshimiwa Uhuru Muigai wa Kenyatta gũkorwo agĩthiĩ na mbere ategũthumbũrwo nĩ maandamano ma Mheshimiwa Raila Odinga, no bado andũ a Luo Nyanza ona president yacera kuo nĩ matieyumĩrĩtie ũrĩa ndĩrona mareyumĩria, kana ngoro ciao itiaiyũkĩtie handshake ĩyo na njĩra nene makĩria. No rĩu kahinda-inĩ gaka na ngwĩciria nĩ tondũ wa gweta ũhoro wĩgiĩ history ĩyo ya Mheshimiwa Ruto na Mheshimiwa Raila Odinga ya kuma mĩaka ĩyo rĩrĩa marĩ thĩinĩ wa Pentagon. Koguo that trust kũrĩ Ruto nĩ ĩraneneha, na nĩ ndĩraiguire ona no maragĩikia nginya tũmĩhũa. Nĩ ndĩronire governor wa Homa Bay Gladys Wanga akiuga unajua tulisikia kuna shareholding no gũthoga na ndio shareholder arĩo hau ati nilisikia hii serikali ni shareholding, lakini vile umekuja na umetuingiza uko ni kuga beteka iliyo mbere.
Waigua kagero gacira kau bitika no nene. Ngwĩciria yarĩ njĩra ĩmwe ya kũhuhũra. Na icira rĩrĩ Njũgũna Njoroge na Kĩsĩnja narĩo rĩakarehe kĩndũ gĩtagwo kũrĩa gĩtarũ gĩa gatagatĩ ga bũrũri gũkorwo na discomfort kũrĩa andũ amwe makĩrĩ thĩinĩ wa thirikari makĩona hihi president arĩa akorwo agĩciria atĩ ũhoro wĩgiĩ na 2027. Koguo Njũgũna Njoroge na Kĩsĩnja kuma ndagĩka ĩno nginya mwaka wa 2026 nĩ tũkuona mogarũrũku manene mũno makĩria mũno ũteti wa kũrĩa gatagatĩ ga bũrũri in case mũndũ etagwo president na mũndũ etagwo Raila Odinga mathiĩ thabarĩ ĩmwe. Na ngwĩciria ũguo hagweta mũndũ gwĩtwo Mũkuhĩ wa Maina thweri ciugaga muimbo wa kujidunga haunaga pore. The Triple Alliance.